Mariato kuhaririirie Inoro miaraho. Kiama kia Jubilee gutafania mushemanio wa ajube. William Ruto anapanga kugawanya hii jamii yetu ya Mulima ndio atukalie. Na nimemkataza na sitamkubalia. Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua guthie na mbere na kuruta thirikari mahitia. Aikari a Kenya na kurio matige mutugo wa guthukangia miberethi ya mai mwena ucio. O murutwo ahetwo ciringi 30 nigetha cihote kumuteithiriria guthoma. Na thirikari ya Naikuru kugacirithia ikiro cia githomo gia kothi cia moko. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV gihokati wa Karoro wa Nyuto na Gitonga wa Wambui ni makorwo magikutwarithia na njira iria yagerire tabarira-ini ya o muthenya ya uge waku na ruci handa thaa 7 ndoka niguo ngoronge guthomera mohoro ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria ajube a kiama kia Jubilee ni matafanitie mushemanio wao wa kifururi. Mushemanio uyu uria wetitwo ni mutongoria wa kiama giki Uhuru wa Kenyatta niguo wa mbere wa kiama giki thutha wa githurano kinene kia mwaka wa 2022. Mushemanio uyu Uhuru ni atanyitwo kuruta mwerekera wa kiama giki mbere ya githurano kinene giukite. Riu reke tuone maria marathi na mbere gikaro-ini kiu. Gamenyithio ni tugukorwo tugicokereria riboti ni iyo thutha wa ihinda ritari kuraya niguo tukorwo tugikumenyithia maria marathie na mbere mwena ucio. Tukihugukira ingi munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleopas Malala augite thirikari ena mubango wa kweheria huraniri a DCP turo-ini itiganite hari ithurano nini na njira ya kumauhana mbeca na nigetha meherere ithurano ici. Akiaria hindi ya mushemanio na atongoria a matura ma kaunti ya Kiambu, oho Malala augite mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua no nginyagia agakorwo irebe-ini ria o president mwaka wa 2027. Moses Ngige niwe ino horo yo makiria. Gikaro na atongoria a matura ma Kiambu tauni-ini ya Ruiru. Malala augite thirikari irahuthira mbeca kuharagania mung'ethaniro na ohokuha ahuraniri a kiama kia DCP manyitane na thirikari thiini wa ithurano nini iria ciroka nigetha gutigirira mung'ethaniro ni wathingitha. Ahead of the by-elections tumetafuta aspirants, strong candidates, lakini William Ruto has sworn, amesema kwamba hakuna candidate atasimama kwa DCP. Anaita candidates wetu personally, anawapigia simu offering them millions of shillings. Yule candidate wetu wa Banisa constituency ameitwa, ameambiwa, ametishwa, ameambiwa wewe familia yako itafanywa nini, take 100 million. Jamaa akasema alhamdulillah, akachukua pesa kaenda. So wametishwa, unajua pia ni binadamu. So 1 week to the deadline ya candidates, we don't have a candidate because they have been bought. Oho Malala akiuga no nginya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akahuranira utongoria wa bururi mwaka-ini wa 2027. Na hii wakati ya 2027 tumesema Rigathi Gachagua haizi fanya kazi ya punda ya kuinua, ya kupigana, ya kupigwa tear gas, kupigwa risasi, kuimpichiwa kwa ofisi, kushikwa, kufungiwa mali yake. Tena akuja asema ati yeye kazi yake ni kuachia watu. Ati huyu Rigathi tumtumie kutoa Kasongo. Hapana, hiyo ni kutumia mwenzako vibaya. Sisi tunasema even within the united opposition, numbers must matter. Kila mtu akuje kwa meza aseme unakuja na watu ngapi. Kila mtu akuje kwa meza aseme unaleta rasilimali kiasi ngapi. Ni totadwa Kiambu atene twa endorse free Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akore presidential candidate wa kiama kia DCP tore ndwa Kiambu
na nä twaiguithania ithuothe atä kuma haha tå rathiä macinani gå thiä kå mwendia presidential candidate witå o tå kä endagia kä ama kä a DCP. mä ario yake ä gä kä rwo hinya nä atongoria matiganä te arä a nä hamwe na mũmbunge wa Juja George Koimbũri na å rä a wathurirwo na kä ama kä a UDA, akiuga Gachagua niwe wina hinya wa gukeheria President Ruto gĩturwa-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri. Oguo ithuĩ twĩ hau tũnyitĩrĩire Rigathĩ wa Gachagua na tũkiuga atĩ Gĩkũyũ gitũ thĩinĩ wa Mount Kenya region ithuothe tũkwaria na rwario ũmwe, ithuothe tũkwaria ũhoro wa kwendana na ũhoro wa kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na makĩria hĩndĩ ya nominations cia kĩama gitũ kĩa DCP cigakorwo ciĩ free and fair. Ona he andũ meciragia megũikara ciama-inĩ cio o makĩrĩaga kinya mũthenya wa mũico marehe mbeca nĩguo maheane kĩama-inĩ atĩ magacagũrwo. Ũmenye angĩkorwo wĩ mũndũ wa mũthemba ũcio, ũmenye nĩ warũma homu. O ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthama kĩama gĩaku, o gĩtikĩrio ũrĩ o ũrĩa ũreka ũkĩrũgamana na gavana na Njangũ, kahinda nĩ gaka. Rigathĩ nĩwe wĩna kĩoneki gitũ ta andũ a Kiambu, nĩwe ũracira maũndũ maitũ ta andũ a Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Roiro, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Uria wari munini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ acerete kaunti-inĩ ya Murang'a mĩhang'o-inĩ ya kwaraniria na mũingĩ kũrĩa athiĩte na mbere na gũkũmithia thirikari ya Kenya Kwanza, akĩnyitwo mbaru nĩ atongoria arĩa magarĩtie maugĩte thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, kwaga kũruta wĩra kwa mũbango wa ũrigiti wa SHA o hamwe na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩru mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z nĩ mamwe ma marĩa mahotometie ũthii wa na mbere wa bũrũri. Maina wa Kĩhara ena riboti makĩria. Akiaraniria na aikari a Kangari gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, ũrĩa warĩ munini wa president Rigathĩ wa Gachagua athiĩte na mbere na gũkũmithia thirikari, akiuga president Ruto nĩ aremetwo nĩ gũtwarithia thirikari na mbere, akĩrota hũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ o rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria Kenya. Murang'a hoye! Atongoria arĩa momagarĩtie Gachagua morotete thirikari nĩ kwaga gũkinyĩria mĩbango ya ũrigiti wa SHA, makiuga mũbango ũyũ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria Kenya. Watu walisimama na wewe ni watu wa Kangari, watu wa Murang'a, watu wa Mount Kenya, wakakufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo hii unaua watoto wetu. Leo hii unasema tupigwe risasi ya mguu. Wewe William Ruto, kama tunaweza kufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tunaweza kufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Niko kana tiguo. SHA imekataa kufanya kazi. Ndio ifanye kazi, lazima William Ruto aende ili masomo yetu irudi vile inafaa kuwa. William Ruto mas. Oho atongoria aya nĩ makomithĩtie president Ruto nĩ kwanĩrĩra gĩkuũ kĩa Benedict Kabirũ, ũmwe wa abitha a borithi arĩa makwĩrĩire bũrũri-inĩ wa Haiti, makiuga gwĩka ũũ nĩ kwaga ũmũndũ kuona famĩlĩ ya Kabirũ ndĩrarĩ na ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ thirikari. Rais William Ruto amekuwa rais mjeuri sana. Anaenda kule UN General Assembly kutangaza kuna askari amekufa, na huyo askari hata familia yake haijaambiwa. Si amekosa heshima? Si amekosa heshima? You are the most insensitive and undiplomatic president that Kenya has ever had. Ruto, tunakufahamu, tunakuelewa sana, tena sana, kwamba wewe uliona vile Rigiji ameanza kutengeneza bei za kahawa na majani chai, ukaona kwamba sisi tutapata utajiri, na wewe ulitaka ututawale tusiwe na chochote, ili tuwe tunakuja kwako kukuombaomba ili uendelee kutudharau, kutuita ombaomba. Kahinda-inĩ o kau Gachagua igĩte ndagwĩtĩkĩria mũndũ wothe ũrĩ na mũbango wa kũgayania kĩrĩma, akiuga kũrĩ na njama ya kũgayania aikia a kura a gĩcigo gĩkĩ. William Ruto anapanga kugawanya hii jamii yetu ya mlima ndio atukalie, na nimemkataza na sitamkubalia. Na mimi najua anatengeneza mahuirubaru mingi sana. Tunajua hata kwa upinzani amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Hatutakubalia yeye, kwa sababu tukigawanyika atatuweza. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Murang'a, ũtongoria wa wathani wa matũra hamwe na ambunge arĩa maciarĩirwo Kĩgumo Murang'a nĩ morotete aikari nĩ mũtugo wa ũthũkangia wa maĩ rũgongo rwa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mwena wa Kĩnyona, makĩaria mwena wa Mũthithi igongona-inĩ rĩa mũmbunge Mwamũre Sabina Chege rĩa kũhũra ikundi njeki. Atongoria acio oho no mathiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ndebe, ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria.
Mahinda kwa mahinda gukoretwo na thigithigi ya maĩ maria maumite Kenya na mutito-ini wa Aberdares rugongo rwa gicigo bunge gia Kigumo kaunti-ini ino ya Murang'a. Rimwe miberethi igithukangio, amwe ya aikari makienda kuheagwo maĩ na thogora wa thi, na oho makienda marimage namo amu nio aramatia kihumo kiu kia maĩ. Ni mutugo uria munini wa komishina Kigumo Evans Gicharu arauga oroneka rimwe na rimwe gwicokera haha kirutira aria mena itanya ta riu mukana. Wahuni kadhaa, every time kukiwa na jua kama hii ama kiangazi, unasikia wamepasua mapipes huko juu, kama last week walifanya hivyo. Wabunge aria maciarirwo guku Kigumo Betty Maina na Sabina Chege magikomithia ateti aria marauga makoretwo makiingirio teti ndeto-ini ino. Unasema mababu wenu ni wao walitengeneza maji, ni wao walichimba maji, wewe na ujinga wako unaenda kuharibu mfereji. Watu wa Kigumo Hospital hawawezi fikiwa na maji na togokirire matotigokira orera anake magokie mifereji ya maĩ nigetha maĩ matigakinya na guku. Na vile vijana wanashikwa magathi igoti-ini makaheo bodi ya 305 na ndurio na ciringi ndungihota kumarutira. Na nitukoretwo na mubango wa guku Kigumo na he mbeca bilioni 1.3 tukoretwo tugietha cia muradi wetagwo Kandara Bulk, no mbeca iria nyingi cia muradi ucio cirarehe maĩ guku Kigumo na Maragwa. Maritie o kiharo-ini kia muthithi guku Kigumo riria Sabina ahurite ikundi njeki akirikana gukorwo akiarira gitama gia gicigo giki bunge gia Kigumo mwaka-ini wa 2027. Okorwo ni maundu ma CDF ni cia MP na MP ndagimuhe uhoro wa maundu ma 2027 atamurite riria mwamuthurire amwikiire atia nginya ihinda riri ka tigwa andu aitu wanyu mugire arenda guthie kundu anga gwetagwo wa Munyoro ndiu gwetagwo atia mwamutumire kuu inyui nenyu mwamutumire kuu bare ya Shumia Self Help Group kiu ni gikundi kiria kinene muno onacio mekwiho ciringi 100,000. Thengio muno mbeca icio maigua ndatara andauga tushimadete na maitu betie sawa. Wangapi wanasema Mheshimiwa Sabina akuje hapa Kigumo asimame kiti cha mbunge? Giribotera Inooro TV kuma muthithi Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Aikari a Kainuk muhaka-ini wa kaunti ya West Pokot na kaunti ya Turkana maraikara na haho thutha wa tharikira ya andu maria kwirwo gukorwo ni aici a mahiu aria maratigire moraga andu eri thutha wa kumahura rithathi. Tharikira-ini iro afitha umwe wa muhohio mwena ucio ni aroragirwo na mushinga wake oraiyo na mwanake ungi wa miaka ya gatagati-ini onake aroragwo na njira ya kuhurwo rithathi. Aikari a mwena uyu ni makomithitie tharikira ino iria marauga irahanika maitho-ini ma maabitha ugitiri kuona kwina maabitha a mithemba ngurani mwena ucio nginyagia mbiraru no tharikira ici no irathie na mbere nginyagia riu gutiri mundu muikie ngono. Toa bunduki. Wa vijana huwa wanatafutanga riziki yao hapa kwa Laga. Kuenda wameenda na tipa kuanza kazi kumbe au jangili walikuwa wamejiami wako msituni. Kukua msituni hapo hivyo. Katika harakati wa vijana wanaendelea kufanya kujaza tipa hata hawajajaza wakasikia watu wanaongea msituni. Watu wanaongea msituni. Hebu tujaribu kutoka. Kijana wamepigwa. Mchanga tu peke yake kuchota hiyo mchanga tu hiyo mpaka tipa ikabaki mpaka nini ikabaki mpaka hata dereva alipona chupu. Wachana hata chupu. Kando na hapo. Hapa hivi maneno ni mbaya bro yangu. Mimi nakwambia. Mimi nasema tu serikali tu. Kama serikali iko bro yangu. Kama serikali iko hapa. Afadhali tu yuko tu wa boys. Unaenda tu town load hakuna mashambulizi inafanyika. Ukakataa kuja kufanya mambo jukwaa la usalama mahali ambapo hali ya usalama ni tete. Ukaamua kwenda kufanya usalama lodwa. Lakini unaona sasa kwa wakati huu Kainuka ikaliki, watu wetu wamekuwa wakiteswa, watu wetu wamekuwa wakitegwa nyara na wengine pia mili yao haipatikani.
Maafitha borithi kaunti-inĩ ya Narok nĩ marethana na anake arĩa nĩ anyina ũmwe na arĩa video yao ĩrathiũrũrũka nenda-inĩ kũrĩa maronekana makĩhũra ũru mũirĩtu ũrĩa ũrerĩkana nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa rĩu ũrĩ thibitarĩ akĩamũkĩra ũrigitani. Ĩkoretwo ĩgĩtamba nenda-inĩ na gũtumũra marũrũ gatagatĩ ka Akenya. Ndeto iria ciyumĩrĩtie ikĩrĩkana mbara ĩrĩa mũirĩtu ũyũ atũngĩtio nĩ arĩa nyina itũũra-inĩ rĩa Kareta kaunti-inĩ ya Narok nĩ thutha wake kũrega kũhika kũrĩa o marendaga na arathiĩ kũhikio nĩ mũndũ ũngĩ. Mũirĩtu ũyũ na ũrĩa nĩ mũirĩtu arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Narok nao magĩthiĩ na mbere na kũmenereria gĩko gĩkĩ. Iendelee hadi haki itendeke. Hiyo sauti yake, hiyo kupigwa kwake, tafadhali tusimamia haki ya Semeita itendeke. Kwa hivyo tunashukuru amepatikana, yuko salama, lakini anaelekea kituo cha polisi cha Narok na baada ya hapo atapelekwa hospitalini kuangaliwa kama ako salama. Ene irabu taũni-inĩ ya Ngong Kajiado ya Rũgongo nĩ magĩte na gĩikaro na maabitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado. Muoroto arĩ kũneana mateta mao megemainie na marĩhi ma igũrũ ma kũgatĩra marũa ma license kuma kũrĩ thirikari ya Kajiado, makiuga nĩ marahinyĩrĩrĩka. Wacuka wa Kĩarĩ arĩ na ũhoro makĩria. Taũni-inĩ ya Ngong Kajiado ya Rũgongo nĩ kwa ahũri biacara aya arĩa marĩ sekta-inĩ ya irabu macemanĩtie na maobitha kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kajiado, na ta ũrĩa Samuel Mushiri abitha kuma thirikari-inĩ ĩno ya Kajiado aratarĩria, ĩno nĩ ĩmwe ya sekta ĩrĩa inyitaga itemi inene hoka nĩ marĩhi ma igoti kũrĩ thirikari ya kaunti. It's something that is a multi-sectoral approach, mahali ambapo idara tofauti tofauti na husika, ndiposa tukaweza kuhakikisha kwamba zile liquor stores zimefikisha ile standard ambayo inahitajika. Kwa hivyo hiyo ndio jukumu kubwa ambayo imetuleta siku ya leo, ndiposa kwa sababu hawa wanabiashara ni wa maana sana. They play a very very vital role kuhakikisha kwamba tumeweza kupata ile revenue. Mũcemanio-inĩ ũyũ ahũri biacara aya nĩ matarĩirie mathĩna marĩa macemanagia namo, mamwe mamo arĩ ma kũhinyĩrĩrĩka hoka nĩ marĩhi ma license kũrĩ thirikari ya Kajiado, makiuga marĩhi maya marĩ igũrũ makĩria. In the public participation with the county tikio twareheirwo other rates tutekomenya kũrĩa ciaumire, and that's why twathire igoti-inĩ niguo tuhote kunengerwo, niguo tuhote kumenya marutire ku rates icio na ticio twarikanire nao hĩndĩ ya public participation, tondu nĩ turaigua tukihinyĩrĩrĩka na turoria county government ingilie kati nigetha at least tuone license icio nĩ ciacoka thĩ harĩa ciarĩ 30,000 kana inyihe ciuke 20,000. Hiyo ni ombi langu. Oho maugĩte thogora wa mũtũrĩre nĩ ũmatindĩkĩrĩirie haceke. Mahinda-inĩ maya tũrĩ, business is not favoring anyone, ndĩra favor mũndũ wothe, koguo nĩ tũkũmahoyaga mahote gũthikĩrĩria kĩrĩa twamerire public participation-inĩ niguo nĩ tuhote kũruta mawĩra, cause in the bar industry nĩ tũrarĩha licenses nyingĩ mũno, some are going up to ngiri nginya 200. Nĩ ũrarĩha rent, wĩna airĩtu a wĩra kũrĩha, you have so much to do. Rĩu rĩmwe wĩra ũgakorwo wĩ mũritũ na tũkaremwo gũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ. Nĩ tũrona andũ aingĩ nginya makĩhinga mawĩra. No na kũrĩ oro ũguo mũkana nĩ ũrutĩirwo arĩa mararuta wĩra ũyũ mũgarũ na watho. Tutabidi tufunge hizi mavilabu zinauza illegal brews, tutazifunga, na kama hiyo ndio itatufanyia tuambiwe ni one time, sisi tuko tayari kwenda na hiyo mzigo wa one time, lakini tufunge vilabu ambazo zinafanya biashara ambayo ni illegal. Kando na hiyo pia tumeongea nao na tukawaona hawa wanabiashara ama wenye bar owners ambao wamefungua mabaa karibu na makanisa, karibu na residential area, karibu na mashule. Tunawaambia pia hiyo ni kinyume na sheria, na hizo pia tutazifunga, tutarevoke hizo license zenye wako nazo ili tuwaambie watafute sehemu ama pahali ambapo panastahili. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thukuru wa kothi cia moko wa Elbagon nĩ wambatĩrĩtio ngathĩ na gũtuo ceceni njĩtĩkĩrie gwĩkithia igeranio kũrĩ arutwo ao, thutha wa arutwo a thukuru ũyũ gũkorwo magĩkĩra igeranio mathukuru-inĩ mangĩ ma kothi cia moko. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari na arutwo, makiuga arutwo nĩ mekũhota kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthomera igeranio hamwe na kũnyihia mĩthiĩre hĩndĩ igeranio, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Moro Joel Kimani aratarĩria.
Arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Elbagon Vocational Center marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thukuru ũyũ kũhetũkio gwĩkithagia igeranio citiganĩte. Minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru Zipporah Ngugi akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene thukuru ũyũ ũtacũkĩtie. Na ũmũthĩ twĩ gũkũ Elbagon Vocational Training College kũrĩa tũgũkĩte kũzindua station ĩno eta an examination center hau mbere-inĩ arutwo marathiaga moro kũu nĩkuo marekagĩra igerio ciao. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Rachel Njuguna augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithia arutwo na njĩra nene hamwe na kũmanyihĩria thabarĩ cia gũthiĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa moro nĩguo gũkorwo magĩka igeranio ciao. Arutwo arĩa marathomera gũkũ marĩkagĩra igeranio gũkũ thĩinĩ marathomera kothi cia moko baribari rĩu matirikoragwo na ngarama nene gũthiĩ gwĩkĩra igeranio nja nĩ ũndũ ũcio nginya aciari makagĩa na confidence na cukuru itũ tondũ rĩu arutwo itũ mathomera kũmarekĩra igeranio gũkũ rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ ndeka kĩgeranio tondũ marekĩra gũkũ macoka rĩu mona certificate ciao nĩ mekũhota kũjimundu na kũunja ũguo in the market field na arĩa mekwenda kwenderea no mahote kwenderea na gĩthomo kĩao. Oho arutwo makĩria ma 200 thukuru-inĩ ũyũ nĩ magunĩkĩte na mũbango wa gũthomera kothi ciao matekũrĩha kĩndũ. MCA wa Elbagon Njuguna Mwaura akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩteithĩtie hanene harĩ kũruta mbeũ njĩthĩ aingĩ icagi-inĩ. Project ĩno kana muradi ũyũ nĩ ũrahota kũrehe arutwo hamwe na ũkamahe hinya na power ũkahota kũma empower mahote gũkorwo na skills cia kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Makarĩhĩrwo examination fee na fees yao ya lunch na o mũrutwo ahetwo ciringi 30,000 nigetha cihote kumuteithĩrĩria guthoma na nĩ tũrarĩha arutani na tukama providera materials cia guthoma. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ arutwo aingĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kwĩgwatĩra kothi cia moko. Mũthenya ũyũ ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũrĩhĩre nginya gĩthomo gĩakwa gĩothe kĩa mwaka ũyũ ndĩmũrĩhĩre nginya kĩgeranio kĩrĩa geka December na by December ngakorwo makanika mwĩtĩkĩrĩku nginya kũrĩa barabara. Ndĩna mwĩhoka tondũ wĩra ũyũ wa beauty na hair dressing nĩ ũteithĩtie ciana nyingĩ cia airĩtu tondũ iko very highly marketable. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njuguna na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũtũrehe mbirũ cigana ũna no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro mĩaraho. Rugendo rwa Anupama ndirendo nyitiriri waku Anupama rugendo rwa gikeno ndĩgũkorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni kũragwo ngoro sori ya gwĩka atĩa we rĩu watunyire Anupama mũthuri wake ona niĩ nĩkwendete na kwĩmenya ũmenyanie rĩu ndirĩ mũtumia wake Kambia rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ kĩerekera gũkinya mũthia nĩ egũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#.
Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ruda kuga gutiri hindi tukona le ari kana ri. Twetu ihinda. No tutigire muborithi amenyete turamu mathutha. Kuna mundu urageria gukwenderia guoya njira horo wa mareha aca gutiri kuhenania gutigo guteithia haha ndina mahinda uri othe Jomona Karen nĩ ũmwe kũrĩa wĩ harĩ. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Aikari a Kaitui kaunti-ini ya Kericho ni matharikire na kuhura ekwirwo eri a wishi wa nduthi na mahiga na kumoraga na thutha ucio macina ngari iria ekwirwo aya mauma nayo. Kuringana na riboti ya borithi ceceni-ini ya Kapsitet, ekwirwo acio mateng'eririo ni atwarithia a nduthi kuma tauni-ini ya Kapsoit o nginyagia Kapsitet kuria mahofanirio. Eri acio no na thutha wa mageria ma borithi kumagitira makirio hinya na kura ekuirwo. Maabitha oyo nao ni magurarite gicanja-maini giki. Borithi ni marathukitie mishinga kugeria kuingata muingi uria wihuritwo ni matuko ya miri ya iria cio riu iri nyumba-ini ya miri ya Kericho na mwikwirwo ungi ari moko-ini ma borithi. Mambo mingi hapa sana. Kwanza ni mtu amekufa hapa juu ni mwisi wa poda. Amefuatwa kuanzia huko, tumefukuza hapa na bodaboda yenye imepotea hapa ni mingi sana, so tunaomba serikali mtusaidie kabisa. Majina ni Roni Kibet, mimi ni mkazi hapa Kericho, eneo la Soliat, na leo tumeshuhudia visa vya yani hatuna usalama, hatuko salama kabisa kwa sababu mambo mingi imefanyika hapo. Ukiangalia huko juu kumekuwa na mauaji ya karibu watu 4 na kisha saa tu kumekuwa pia na watu ambao ni wezi ambao wamepatikana. Na kitu tungeomba tu serikali ni kwamba weke usalama katika eneo hili kwa sababu hatujashuhudia siku kama hii. Tunaambia Waziri Murkomen atembee akuje hapa Soliat Kona, akuje mpaka Kapsoi. Kuna watu wamekata kila siku na panga huko Kapsoi. Sasa tunaomba Murkomen akuje atusaidie na mambo ya usalama. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba ni augite he fataru to kuhibiria mathomo ma thukuru cia kothi cia moko, akiuga ni undu guteithia kuhurana na wagi wa mawira guku bururi-ini. Akiaria ari mwena wa Mombasa hindi ya gukungwira mothe wa mathomo ma iria-ini, Ogamba augite mathukuru maya ni mateithitie arutwo aingi kwigwatira kothi cia moko, kuona namba nene ndikoretwo ikigia na mweke wa kuingira university. Oho no augite waki wa thukuru wa mathomo ma iria-ini kaunti-ini ya Kwale ukirie kurika na mwaka ukite arutwo ni makambiriria guthomera kuo. Ladies and gentlemen, I'm delighted to mention here that the Kenya government, with the support from the World Bank under the East Africa Skills for Transformation
and Regional Integration Project, ESTRIP, has been developing a model training school for maritime transport and port logistics at Wa in Kwale County. This premier facility, operating as a campus of the Kenya Coast National Polytechnic, is now 94% complete and will be ready to register trainees as early as January next year. We had a total number of 760,000 students who did not make it to university out of the 960,000 that did their KCSE last year. That's why these institutions are so critical to our economy, because without us providing facilities and infrastructure to take care of these students, you can imagine the challenges that we have in unemployment and other issues in the country. Family mwe kuma itura-ini ria Usonga guku ni mwaka-ini wa Busia na Siaya matigitwo na kimako thutha wa miario gutinuka kwa ihinda ria mieri 6 riu gatagati kao na mwana wao Christabel Atieno uria ukoretwo bururi-ini wa Saudi Arabia. Kwaga njira cia kwaraniria ni undu mwe utumite family no kugia na kimako kigiki. Ananipigia ananiambia, mama, najua ushanitafuta kwa simu haujai nipata. Nikamuuliza ni nini mbaya, akaniambia vile mimi niko hapa, ni boss wangu alinitia maaskari, walinipiga, wakanivunja mguu na mkono ikawa na dislocation. Nikamuuliza ni nini ulifanya ndio boss akakufanyia hivyo. Akaniambia cha kwanza boss hakutaka nirudi, akaninyang'anya vitu zangu. Cha pili, boss anasema ya kwamba mimi nilichapa mtoto, na mimi mtoto alikuwa shule, nikaenda kutoa mtoto shule, nikapata mtoto na alama kwa uso, nikampigia simu akaniambia nipige mtoto picha nimtumie, nikamtumia. Kulingana na embassy tuliwaandikia barua na after 2 days huwa nawapigia, lakini majibu kamili hakuna. Ukiwapigia wanakuambia bado tumengojea ripoti kutoka Saudi Arabia. Sasa hivi vile tuliandika barua sasa ni karibu 1 month imepita. Sasa hatujui usaidizi tutapata wapi. Mwenye anaweza kutusaidia asaidie familia ili mtoto arudi Kenya. Wagi wa mai ni uthiite na mbere na guthinia aikari itura ria Gacege Gatundu ya Rugongo aria twaranirie nao maugite makoretwo magithie njowe-ini na gutaha mai ma marima undu uria uthiite na mbere na kumatungia ihera inene. Maugite makoretwo makihoka mai ma itinga ria cai ria Gacege maria maheagwo thiku 2 hari kiumia, makiuga ni giconoko kinene kuona Gatundu ya Rugongo nio irahe aikari ya Nairobi mai. Juja na Ruiru mai ma demu ya Karimeno no ikari magatigwo makinyamarika. Demu ya Karimeno rakio haha no tha ici thino ra tunaguo wa mai ni ati oko ni tukibatara mai ni rui na ringi rui ru ni rurathi ringi mai magathuka taha he handu hathuku muno ni undu wa factory ya macani. Oko ni mai macio tunywa ringi ma marima tondu ma rui ni marakirema. Oguo ni ngihoya muno twetherwo mai, Ngai ateithie muno andu aria tucagurite thini wa Gatundu North matwethere mai tuone mai na muno guku Githoboko ni ward na mai guku na nditwarwarire migongo twina mathina ma nafsi ni gukua mirigo ni gukua gutura tukuite mai tungienda twenjerwo mai na tuforerwo boho mai ni munene makiria nda tondu mai ni mandivuvirwo ni tuonete thina muingi muno. Turaneanire project ya ciringi bilioni 14 ya Karimeno 2 dam. Mai mathimanyu Ujuja Ruiru Thika na matura maria mange ma tauni. No kuria mai macio marutitwo kundu kugutire mai. Ni turona ona taruo na maria maungite kwa John County government ha mokire makirehe matinga hau ati meje mai. Meja mai magicoka na mai matioimire makiumagara magithii. Riu andu aya matigitwo moko matheri andu aitu atumia matura na mitungi migongo guku kwina thina muingi muno makiria na niyo water source. Ithu no tuge tutisavito na justice tondu gutiro ndungiuka tuike ati indo citu ithu turahe andu a tauni mai tugakoragwo tugatigwo moko matheri andu itu magaturana mitungi migongo.
Ruhonge rwa gitiri mwena wa Cheptais gicigo-ini kia ubunge kia Elgon kaunti-ini ya Bungoma ni marutite mukana muhiu kuri andu aria mararuta wira ta mabroka akahua mwena ucio aria marauma bururi turigaine wa Uganda na aria maracungiriria kuongerereka gwa ciiko cia wici wa kahua. Chifu wa mwena uyu augite ona gutika kahua niko mwigitio wao ni karagirwo kiene ni turia nime aria marerahira baita ya kahua na gutiga arimi makigirika. Oritie arimi kuhimbiria thuthaiti cia kahua mwena uyu iria ingethukira wendia wa kahua. Kahawa ile wananunua korogoro moja ambayo ni kilo 4 inapatia mkulima wa eneo hili shilingi 360 ukilinganisha na ile 250 inayotoka kwa wale ambao wanatoka Uganda ni kiwango cha chini sana. So nataka niwaambie wananchi wangu na niwahamasishe kwamba kahawa hii tupeleke kwa society zetu za hapa katika eneo hili ili tukuze uchumi wa hapa. Na pia nataka niwatahadharishe pia wale ambao wananunua kahawa hasa wanaotoka Uganda na wale wanajiita brokers wa eneo hili ambao ni wananchi wetu kwamba kama serikali hatutaruhusu mtu yeyote kununua kahawa kutoka kwa mkulima kwa sababu sheria hairuhusu mtu yeyote kununua kahawa, na kwa hivyo ambaye ananunua anafanya kinyume na sheria. So kwa hivyo kama serikali tumeweka mikakati katika eneo la Cheskaki na hasa Cheptais sub county tukiongozwa na DCC wetu ili kwamba hakuna kahawa yote itaruhusiwa ielekee upande wa Uganda kwa sababu watu wale wanafanya biashara ambayo ni haramu. Ministry ya urimi guku bururi-ini ni endetie macani muthemba wa Orthodox matanyihire kilo 91 thoko-ini ya Munara ya Mombasa kuri bururi wa Iran. Agithurima mihango iyo Minister wa urimi Mutahi Kagwe ni oretie arimi a macani mahimbirie uthondeki ona wendia wa macani muthemba wa Orthodox kuona niguo wina thogora mwega makiria thoko-ini cia nja ukiringithania na macani maria mangi. Kuria ningi ugite bururi ni uratanya gukorwo ukiendia kilo milioni 200 cia macani ma Orthodox ugikinyiria mwaka wa 2030. To safeguard the quality, TBK has established a tea quality assurance laboratory here in Mombasa, offering real-time quality advisory, product testing, food safety certification, real-time. And this is what I'm talking about. These are the innovations that have got to be part of our marketing strategy. And Kenya has several advantages. Our teas, and this is what I was highlighting about 3 weeks ago when I was in the US selling tea. Our teas are high altitude grown, naturally, chemical free, and rich in aroma, giving them a strong competitive edge in organic and specialty markets. These are some of the advantages that we should highlight when we talk about our teas. Our mission is to raise the total tea earnings to Kenya shillings 270 billion by next year. Orthodox teas are a vital route to achieving this. And I therefore want to urge factories, traders, and exporters to seize this opportunity, champion our diversified teas, and aggressively market them globally. Asheri na bodi ya thukuru wa muthingi na sekondari ya Chepkut Bay gukune na roke ya muhuro ni mataririe haho iria mari nayo iguru ligi ugitiri wa ruto thutha wa cioro cia aruto anake kumomoka. Cioro ici cia momokire kiumia kihituku kuria riu anake makoretwo makihuthira cioro cia airetu. Riu aruto airetu ni mageretie gutukana na imwana guku magithie gwiteithia ithaka-ini iria cire hakuhe na thukuru undu uria tumite aciari marahuke na ciuria kuri cukuru ino. Toilet ilianza kusink ikaenda chini, alafu hapo ndio tukapata shida. That was on Thursday evening. Then after that, the following day, we had our boys had nowhere to go. We only have the 4 toilets nya wanatumia kutoka PP1 mpaka hiyo grade 9. We have sent the messages right from to the MCA, ward administrator, member of parliament, even the ministry. We have informed
Even the governor, I think he has the report. So what we are appealing is all the leaders, right from the grassroots, to come and help this young generation to have where to support themselves. Na riu ni ihinda ringi tuhugukire ng'ano cia nduthi. Ruhonge rwa ũkui na ũtwarithia wa nduthi rũrĩ honge ngũrani, na o nduthi nĩ irĩ wĩra wayo kũringana na mũmbĩre ona gwata itanya rĩa mũmĩtwarithia. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi makoragwo mehothete gĩcunjĩ kĩa mũtũrĩre wao gũtuĩkania matũra na ng'ongo kwenda kũmenya ũrĩa gũikaire na gwĩkenia. Na aya marĩ gatagatĩ-inĩ ka jeshi ya nduthi ĩrĩa ĩkũngũagĩra mwago wa ngari ĩno ya magũrũ merĩ. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, Julius Kareithi wa Mũnene nĩ atũnganĩte na gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi cia gũtuĩkania ng'ongo, riboti yake ĩgĩtarĩria muoroto wa thabarĩ ici na mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo mwago-inĩ wa kwenda kũmenya thĩ. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa makiri na makiri ma nduthi iria iriũngaga thĩinĩ na nja wa bũrũri, kũrĩ na nduthi cia mwanya. Ici itikoragwo irĩ cia gũkua athii na muoroto wa kĩwonjoria, nĩ cia andũ kĩũmbe arĩa matuaga matua ma kumagara na gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo, itanya rĩ kũhũnia maitho mao na riri wa mũmbĩre wa thĩ. Aya maumagaraga na mwĩhoko na makahũndũka naguo thengio mogwati marĩa makoragwo mamakũrĩire maitho. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Itũũra-inĩ rĩa Imara Daima, kaunti-inĩ ya Nairobi, turatũngana na gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a nduthi ici cia ng'endo ndaya magĩthagathaga kumagaria ũmwe wao ũrĩa ũtuĩte matua ma gũtuĩkania mabũrũri matanyihĩire matano ma gĩtarũ kĩa Afrika, anjĩrĩire mũromo-inĩ wa Namanga nginyagia South Africa. All the bikers basically they've gathered here to escort me to Namanga, which there's a trip that I'm doing. I'm going to South Africa. And 4 countries, which is now Zimbabwe, Swaziland, Lesotho, and Namibia. Mustafa Convict ũrĩa oĩkaine nĩ ũmwe wa atwarithia a nduthi ici iria ituĩkanagia ituri ngũrani na muoroto wa kwenda kũmenya bũrũri. Rita rĩrĩ agĩtindĩkĩrĩria bata wa mabũrũri ma Afrika kwaga kũgathĩkanĩra mĩkana ya kũingĩra na kuma, nĩ gĩtarũ gĩtabatiĩ gũtigithũkanio nĩ ngũrani cia mĩkĩra na mĩonere ya maũndũ. Our aim is to bring a visa-less Africa, because there's no need for African to apply a visa to go to an African. So basically that is what we will be doing, and also we're going to have a lot of media interviews in Southern Africa because they will be hosting me. Thabarĩ icio nĩ ikĩonekanaga kũgĩa na mĩago nĩ irĩ magerio macio, mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa ĩtũmaga amwe ao marengere thabarĩ gatagatĩ. O kuma mũhĩnga wa mawatho na mĩkana ya gũkĩra mĩhaka ya mabũrũri nginyagia ũgwati wa tharĩkĩra cia nyamũ, nĩ mamwe ma marĩa atwarithia a nduthi ici matũnganaga namo magĩtuĩkania kũrĩa kũrĩ ũgwati. Basically there's no time limit. We have all the bikes from big bikes 1200 to the small CC, which is 150. So this ride will going to accommodate all the bikes and all the bikers, and also to make sure all bikers reach safe in Namanga. O bũrũri-inĩ ũrĩ mawatho na mĩtaratara ya gwĩrĩra mataga ũkui wa nduthi, na ũguo rĩrĩa mũndũ abatara gũtuĩkania mabũrũri ngũrani ma Afrika ona kana thĩ, abataraga gũkorwo na kĩhĩri kĩa marũa ma kũmwĩtĩkĩria, kwaga ũguo hũndũro na ũtakinyĩte mũhaka-inĩ. Mũtugo wa woi wa mahaki ndũrĩ o Kenya gwiki, na kaingĩ athii aya nĩ matũnganaga na gĩtango kĩa maabitha a borithi kuma mabũrũri-inĩ mangĩ arĩa mametagia mahaki, na rĩmwe ona kũmahanĩkĩra ũgwati rĩrĩa maga gũthoma gatiba ĩmwe nao. Kũrĩa gũtarĩ ũgitĩri mũgacĩru, atwarithia a nduthi nĩ manyitagwo mĩgwate na kũngĩona magatunywo nduthi ciao na gũtigwo werũ-inĩ. Ona gũtuĩka mũmbĩre wa nduthi icio ũkoragwo wĩ mwagĩrĩru kũgerera hakuhĩ barabara ciothe, kũingĩ gwa kũrĩa ituĩkanagia barabara itikoragwo irĩ njega, na ũguo macoka gũtitika mũrigo wa kũgũra spares mothe kenda ndũmĩrĩri ya wĩmenyereri ndĩaga kũhunjio, makĩria ũhũthĩri-inĩ wa helmet na matharaita mangĩ marĩa mabatie nduthi-inĩ.
And then tuna advocate for road safety. Kila mtu kwa trip tafadhali, I hope kama unaenda uko na helmet the least. Yeah? And then follow the marshals. Alafu please let's ride safe na tuke salama. Minonga na wagi wa marori ma farafara ni mamwe ma maria mahiga matanya ma thabari ciao iria kaige itari kagirira atoria magutanyite. Muthemba uyu wa jeshi ya nduthi urathingata mabũrũri ma Afrika kuiguithaniria mawatho-inĩ ma ukui wa nduthi niguo mabũrũri maya maingĩrane na mahũre njeki ũgendi wamo na njĩra ya gũceranĩra hatarĩ mĩhĩnga. Ng'ano cia nduthi kuma na Manga mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Thutha wa riboti ya ng'ano cia nduthi twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Wambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Pisa ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Wene ucamagĩrwo rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arakwĩra ainũka kũrĩa agũrire ploti nawe wainũka kwa London. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ Evergreen Gardens harĩa Comahill ũrĩa tũrakwenderia 900 cash money. Mũgũnda ũyũ wĩ 300 meters kuma Kagudo Road na nĩ tũkũheaga mwaka ũmwe kũrĩha na deposit nĩ ciringi 100 rĩmwe. Ploti ici nĩ ploti ũngĩgũra na ũroke gwaka. Ebisa chekari ploti ici rĩ ciĩna taito. O ploti na taito. O ploti na taito. O ploti na taito. Ndũkĩogore. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
Kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo mari kambuni ya ku insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi magitigirira ati Akenya ne makuona guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria gatagate ka mweri wa kenda mwaka uyu ni turihite makiria ma ciringi bilioni 1.5 ciri claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu hari kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu niguo kwamukira insurance cover yaku umuthi araniria na agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ruria rugukuhiriirie na ningi no uhure thimu 0711 030 000 wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Kambuni ya Royal Credit iria niyo ikoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line Assurance ni mehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ni agacira na gutungatira customers ao uria kwagiriire irita kambuni iria tongoretie hari kuheana insurance hari ngari cia ukui wa muingi. Tuike rugambi thimu-ini yaku ni undu muhuthu ukuhihinya star 860 star 282 hash no menya atiriri Inoro niguo mucii wa aini othe. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Ni miaka 38 kuma riria kanitha wa Orthodox Kenya wirigite gutabania igongona ria kuhurukia mutongoria wa kanitha uyu wa gikiro kia iguru mwaka wa 1987 niguo uria wari mwanjiriria wa kanitha uyu George Gathura akuire na gugitabanio igongona riria ria kumumagaria na mitaratara ya witikio wa kanitha uyu. Na riu mwaka uyu mutongoria wa kanitha uyu Metropolitan Nippon Ignatius Kigundu Magu arakua na ani ahurukitio nja wa kanitha wa Orthodox mwena wa Mirithu Ndeia. Mwandikita mohoro kuma kaunti-ini ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ni atuthagathagiire igongona ria kuhurukia muthikabu munene wa Orthodox. Mathiko ma kuhurukia muthikabu munene wa kanitha wa Orthodox Karinga tita ma murumiriri o uria ungi kuona kuri na mitaratara iria irumagirirwo. Mwiri wa muthikabu urutagwo nyumba-ini ya kuiga miri hwaini na atungatiri andu a family na arumiriri oro ndomwe na muingi kuheo mweke wa kumuona ria mwisho gugacoka gukanjiririo icora ria kuutwara kanitha-ini iria aratungataga kuria kugiaga na igongona ria mararanja. Metropolitan newe undu mwe munene kuri andu ari othe kwoguo archbishops na some other young metropolitans they report to him kwoguo twathika baba wa witikio wa Orthodox guku uria woire kwi the founding father of Orthodox faith here Archbishop Father George Gathuna uria watigeirwo wira ucio ni nakana akamurwo ni Archbishop Macarius of Cyprus uria wacokete gukorwo abatithĩtie andu amwe ta ithuĩ.
kiroko kia muthenya wa keri etekia a kanitha uyu hamwe na atungatiri a ikiro ciothe makagomana kwanjiriria mubango wa mathiko uria kuringana na mawatho na witikio wao no nginyagia muthikabu arithikwo riua rigicoka ngoini. Riu ningi tondu mubishofu ena maguta maingi ena gikiro kiega iguru ni agemagio ni ukuona mishofuma iri aratungataga nayo staff iri aratungataga nayo ni akiragwo maita. Riu ningi ni gukoragwo na all night vigil. Riu ningi ni tukigemagio uguo ni undu wa gikiro kiu. Utongoria wa mutongorerie wa mathiko ma gikiro giki no nginyagia ubashirirwo makiria kuona kwa ihinda riri kanitha uyu uri na miahu ya urumiriri wa kalenda ya kanitha yao na kuri amwe aria marumagirira kalenda iria nguru ya Julian kalenda na aria angi nao manjiriirie kuhuthagira kalenda iria njeru ya Girigorio. Uhuthiri wa kalenda ici ukioneka kurehe mwatuka gatagati ka Orthodox Karinga na aria nao ni athomi ariu mikire na mitafaniria ya magongona ma mitha ikigia na utiganu. Nĩũndũ ũcio kanitha witũ kĩhana kaĩ wagayũkana hanini thĩinĩ wa mĩtugo ya kalenda. Kanitha nĩ ũmwe, wĩtĩkio nĩ ũmwe, mĩkĩre nĩ ĩmwe, no rĩu kwĩ amwe matũmagĩra kalenda ĩrĩa ngũrũ hĩndĩ ya Easter theri na hĩndĩ ĩno ĩngĩ magatũmĩra kalenda ĩrĩa njerũ. Na waya angĩ nao matũmagĩra kalenda ĩrĩa ngũrũ mahinda mothe. Ũcio nĩguo ũtiganu wa kalenda ũrĩa ũtũmaga andũ amwe matigane na arĩa angĩ hanini thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Orthodox. Kaburi ya muthikabu ni ya mwanya kuria yenjagwo na gwakwo na njira ya mwanya undu ithanduku riria riri na matigari ma muthikabu ritagirirwo ni kuhutia tiri kuona metiketie thutha wa miaka miingi igoka ni makaguria kaburi ino kurora uria mwiri uyu uhana na hau niho makamenya kana ni atuitwo mutheru wa kanitha. Tura prefer gukoroga mbirire yo nigetha riria tukabatara niwe tutikaruta wira muingi no slab tugathengia tucoke tukiobserve Ngai ekire atia muturire-ini wa mundu ucio. Mitaratara ino ikirumagirirwo muthikabu athikagwo na mathaga make maria arehumbaga gitongoria mitha na ndathikagwo na teri guku akihakwo maguta ma mwanya maria kuringana nao ni makumenyerera mwiri wake kuona kuringana na witikio wa Orthodox ni metikitie iriuka ria miri na angikorwo uria ukuite arari na migendere miega ari muoyo metikitie ni akariuka na tuike umwe wa mutheru aria matugiritio muno kanitha-ini ino. Ni twiciragiria hihi mwiri wake ni undu aria arakuhiririe Ngai no ukorwo wina ugaruruku na miri ino ingi na miri ya andu ikarite miaka magana angi magakirio na ngiri na magana iguru mwiri ucio utari wa butha mwiri ucio utari wa garuruka. Riu ni twendaga guthika mundu wa gikiro kia iguru kana mundu ureciririo ati rucio angiroro no akorwo akinyite gikiro kia mutheru na andu acio mwiri wao ugaga guthikwo na tiri muingi. Mothe kenda wa 10 ati thutha wa thiku 40 atungatiri na etikia ni makagomana ringi kaburi-ini gaka na gutabania igongona ria mwanya ria kunina macakaya ma uria ukuite. Tukwamba kurera candidates mundu agithie kikiro kia bishop ni aharagirio akaharirio riu tugacoka kugia na consecration twahariria candidates na shaigana gutigakorwo na elections tondu gutire na andu maragicindana handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
Tukiingira iharo-ini anake a bururi muthako-ini wa baseball ya athaki atano oro mwena mathiete na mbere kumakia thi macindano-ini ma muthako uyu mathi makingire ikireka ria quarter finals bururi-ini wa Mexico. Muthenya wa ira makiambura Tunisia na seti 2-0 cia pointi 8 hari 5 na 6 hari 2 na ngucanio-ini ya hau gabere magitoria Korea na set oro ta icio cia pointi 7-2 na 8 hari 1 ikireka-ini ria quarter umuthi utuku thaa 5 megutungana na riria abiteka ici Mexico. Ni rita ria mbere timu ya bururi iranyita itemi macindano-ini maya mathi ma baseball ya thiini. Kirafu kia Nairobi United FC makiinainio na Boys magatungana ikireka ria keri rucio na NEC FC ya Uganda kiharo-ini kia Nyayo ngucanio-ini ya CAF gikombe gia Confederation. Ngucanio ya mbere wikendi thiru bururi-ini wa Uganda makiuma draw ya bao 2-2. Ni rita ria mbere anake aya guthaka ligi-ini ino ari thutha wao kuhota mbitĩka-ini cia FKF. Tuliona vile walicheza na tunapanga ya kwamba hata wakikuja na kutubuli I think tutakuwa tayari. Sasa hii tuko nyumbani na tuna nguvu zaidi, so mimi ni kuwasukuma tu vijana wacheze game yao. Kule I think tulifanya a lot of defending na ilikuwa mzuri, walitufunga through set piece na katika open play tulifanya kazi nzuri. So sasa hizi tunajitayarisha tuweze pia kuzuia hizo set play zao vizuri, and then tujaribu kufunga bao nafasi tutapata alafu tuzuie vizuri. Na thutha wa ripoti ya hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho. Ngatho cia mwanya kuri we wetikira gukorwo gitwarana na ithuĩ kuma riria twambĩrĩirie nginyagia riu ciehanda thaa 8. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, no ririkana wona ciehanda thaa 10 nĩngũkorwo ngĩcokereria na mangĩ maingĩ. Miaraho miega.